igongona-inĩ rĩrĩa itanya inene nĩ kũmatia ndũgũ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũmũthĩ nĩ ambĩrĩirie makinya ma kũhea ũthoni rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Akiamũkĩrwo na mwati na harika, Kalonzo augĩte he bata ũrũmwe ũthingatithio kuona kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbũkĩrĩra cia mwathanĩre wa thirikari na makĩria kĩrongorĩra igoti rĩa magetha. People are thinking kuomba msamaha ni jambo la kibusara, kwa sababu hii kondoo tumeleta hapa saa hii, hao vijana wetu, ni njia moja kumwambia Mama Ngina pole na Uhuru Kenyatta pole. Undu ukira wikite no kuraihira uraihagio na njuge ta muheshimu auga ha maundu macio makutwika ni mwate mundu wa nyuja ti maundu mangituteithia. Mukamba ni mtu ya kwenda kuveka kwa Kikuyu, kwenda kufanya kibarua kwa Kikuyu, kutafuta chakula ya tumbo peke yake, na bado tunahangaika na Kalonzo yetu. Jameni, si this wakati tu mtuhurumie tu, mtuhurumie tu. Harĩ maũndũ matano arĩa maiguanĩirwo gatagatĩ ka ndundu ya athuri na Kalonzo Musyoka nĩ kuongerera ikamba ithabu-inĩ rĩa Gema, ũguo arĩ kuuga rĩu rĩtambũrĩkanaga ta Gĩkũyũ Embu Meru Akamba Association kana Gema. The acronym Gema should become Gema, that is Gĩkũyũ Meru Embu Akamba Association, to incorporate our sister community, the Akamba. And ile kitu ya maana ni kukaa pamoja, kuongea pamoja, kukula pamoja. Watu wakikula sahani moja, hiyo ni udugu tayari. Kwa hivyo hata kama hii maji kama hii ni kiguo tunakunywa pamoja, tukunywe hii ni kiapo tayari. Oho, kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ kĩiguanĩire atĩ kũna atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ matiganĩirie arĩa mamathurire, na rĩu kĩhonia nĩ gũcokanĩrĩra ona gwĩcũrania ũrĩa mathĩna marĩa magomeire gĩcigo-inĩ gĩkĩ mangĩtuithanio. Haha ningĩ ndundu ĩno ĩkiuga nĩ ĩkagenera ndundu ya athuri ikamba-inĩ. We cried and itwe Jubilee na Uhuru Kenyatta tukiga, please let us not do what? Divide. Because the moment we are divided, then we are taken advantage of. Na nĩ ithuĩ tũrarera gũkĩra andũ angĩ kana ũguo mũtiũĩ. No na maya makĩhanĩkaga, ũteti wa rũciũ rwa Azimio nĩ ũcirĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, amwe a atongoria kuma ikamba-inĩ makĩoneka kũregana na uge wa atĩ Kalonzo arenda kwĩgwatĩra ũtongoria wa Azimio kĩa hinya. This thing called housing tax, I said, ni ufisadi wa hali ya juu sana. And the moment we shall take over as Azimio, the first executive order, remove housing tax. Kũngĩkinya ũthoni ũyũ nĩ ũkũrũma kuoya gĩtama kĩa mwaka wa 2027 kĩnyite thing'a makĩria, kuona thabarĩ ĩno ya ũrũmwe nĩyo mũnini wa President Rigathi Gachagua ambĩkĩte kuona ona nĩ ahereire ang'ethanĩri ake a kĩũteti. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.